Thengi muno uranyamukira wega kuma thukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic na toguo urakionio ni muhuri wa mbica ni kirathi kia automotive engineering kana arutwo aria magithomaga makiria uhoro wigie guthondeka ngari na ndio tunyitane na munini wa murutani munene thiini wa thukuru agiture hihi bata wa mbeu njithi nginyagia aria mari na kuja aria matakiri maraingira thukuru-ini ici na thukuru cia gikiro kia iguru kana university gukorwo magithoma kothi cia moko ni uriku thengi muno tabarĩra-inĩ ya uge waku na no nyende ũkĩambie na marĩtwa maku na bata wa hihi mbeu njithi gukorwo makĩhĩmbĩria na guthoma kothi cia moko ni uriku? Thank you. He rĩtwa njĩtagwo Mary Wangui wa Kĩboi. Nĩ ndũgamĩrĩire munini wa principal harĩ maũndũ ma academics na nĩ ngwenda kuga atĩ harĩ kothi cia moko iria tũthomithagia gũkũ Nyeri National Polytechnic nĩ cihete mĩeke mũno ayuthi mũno mawĩra ma moko magũkũ bũrũri ona mabũrũri ici cia nanja. Twĩna 11 departments na no ngwĩre twĩna kothi mwanya na mwanya harĩ departments icio ciambĩtie kuma level 3. Level 3 nĩ kuga mũrutwo egũka athome gũkũ mĩeri 3 acoke athi attachment akarĩkia gĩthomo gĩake no ongerere athie level 4 na level 4 tuthiaga module 2 magacoka magathi attachment. Oho nĩ tũrĩ na level 5 ona level 6 na ndĩna gĩkeno kuga atĩ nginya rĩu twĩna level 7 o ũrĩa gũtarĩ thĩinĩ wa Kenya any other TVET institution ihotete gũkorwo ĩkĩheana level 7 but ithuĩ Nyeri nĩ tũkoretwo na program 5 cia level 7 o iria tũrauga level 7 nĩ equivalent to a bachelor degree na nĩ ikinya rĩa na mbere tũkoretwo twĩnarĩo na muthenya wa ira nĩrĩo tũra launchire gĩthomo kĩa mbere gĩa cosmetology na wiki o ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithia kothi icio ingĩ program cia level 7. Hihi nĩ mweke ũrĩkũ ũrĩho gatagatĩ kana ũrĩho kũrĩ arutwo arĩa mararĩkia mathukuru marathoma kothi cia moko? Reke njuge nĩ tũmahete opportunity cia gũtuĩka exposed na koguo mathiĩ nja nĩ marahota kũgĩa mĩeke ya kũruta wĩra magaraji ona angĩ makeyandĩka. Reke tuge ta thaa ici ngari ona ya mwarimũ o yothe ĩngĩthũka tũtikoragwo na wagagu atĩ nĩ ũgwĩta mũrutwo okia gũthondekere tondũ we believe mena ujuzi ũcio wa kũruta wĩra kũringana na ũrĩa tũmathomithĩtie. So mĩeke nĩ mĩingĩ mũno o ta ũrĩa ngugĩte kothi nĩ nyingĩ nginya cia agriculture nĩ tũkoretwo tũgĩtwara already nĩ twatwarĩte arutwo 8 UK na mathiĩte kuma agriculture na mwaka ũyũ nĩ tũra expect nĩ gũkorwo na angĩ megũthi nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga sheep shearing gũthi kũnyoya ng'ondu. Twĩna mĩeke mĩingĩ nginya bado ũcio wa agriculture no tũkũrĩtie mĩmera na no we able to gũkorwo tũkĩ-advise farmers ũrĩa mangĩkũria mĩmera na kũmĩtunza kũringana na ũrĩa yagĩrĩire. Thengi muno nĩ wakĩiguĩra mweke wa mbeũ njithi arĩa marakorwo magĩthoma kothi cia moko gũkorwo makĩandĩkwo na kana hihi o wenyewe gũkorwo magĩturĩra mĩeke ya mawĩra na makĩandĩka o wenyewe na kuma gũkũ kaunti ya Nyeri ngĩcokia Moro studio ngetwo Thĩũri wa Mbogo.